Ni hĩndĩ ya ũrekereria wa ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri ũtariĩ na mĩtaratara ya president arĩ nayo ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Gĩikaro kĩrĩa tabanirie mbere ya mbunge ya bũrũri na ya Senate ta ũrĩa watho mwathĩte. Ciĩgiĩ gĩthomo, president nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩte kũgacĩrithia rũhonge rũrũ, akĩhũrĩra ndebe nĩ kĩgĩna kĩrĩa ekĩrĩte mwena-inĩ wa gĩthomo kuma budget-inĩ ya bũrũri. We have increased the education budget from 490 billion in 2021 to over 700 billion this year, which has facilitated better infrastructure in our education system, more teachers and trainers, and enhanced funding for our colleges and universities. Oigĩte kuma rĩrĩa bũrũri wonire ũtheri nĩ avunjĩte rekodi harĩ wandĩkani wa arutani, na oho wĩrutĩri wake kũgacĩrithia mathukuru ma kothi cia moko nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria na kũgĩa na ũmenyo wa mawĩra matiganĩte. TVET has become the engine of practical skills. Enrollment has leaped from 341,000 in 2022 to 718,000 as young Kenyans embrace engineering, ICT, modern agriculture, hospitality, design, and the trades that power a modern economy. Ni ahũrĩire ndebe mũtaratara wa ũheani wa mbeca cia thukuru cia ngathĩ cia igũrũ hamwe na waki wa irathi nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma CBE. Together with the national government CDF, we have delivered 23,000 new classrooms and 1,600 laboratories are under construction, easing congestion and giving CBC the dignified facilities it requires. Oho president nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa arutĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga SHA nĩ hĩmbĩirio na njĩra nene na atĩ thirikari nĩ yoete mũrigo wa kũrĩhĩra arĩa matehotete kĩgĩna gĩkĩ. Today, we are paying premiums for 2.3 million vulnerable Kenyans. Ũũ nĩ thengia kanjũ ya gavana na thikabu wa kanitha wa Katoliki gwĩkĩrĩra nganja ũrĩa mũtaratara wa SHA ũratwarithio na mbere, makiuga thibitarĩ iria maramataga cikirie gũtirio mĩrango. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Oigĩte na ũnyitanĩri na andũ kĩũmbe no ũkĩte na mũtaratara wa kũrehe macini mathibitarĩ-inĩ nĩguo kweheria iria ngũrũ na itararuta wĩra. Under the new fee-for-service system, private partners install, maintain, and run state-of-the-art equipment, and public facilities pay only when they use them. President aroiga kĩoneki gĩake nĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na kũruta gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa marakuruma nginya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. This moment demands more of us, more courage, more ambition, and a refusal to settle for the ordinary. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.